Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ati ni uthite na mbere ukorwo ukigacira thiini wa maundu maria mothe ureka na ningi ni uthite na mbere ukorwo ukiona wega wa Ngai thiini wa maundu maria mothe ukoragwo ugika. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Wa mbere ni gugucokeria ngatho cia mwanya ni tondu uthite na mbere ukorwo subscribe no gishare no comment tukwiraga iyo niyo njira ugithi na mbere ukorwo ukihuthira nigetha gutigirira no atu support na njira imwe yerekereire na njira ya goro muno na nikio tote ukorwo tugikinya hau tukinyite. Thank you so much. Muthenya umuthi ndina rugano rwa mwanya muno rwa goro muno. Na rugano rwa ndina ruo rwa mundu wiguaga na ringi ndu watungana hamwe nake no ni gwenda we atukorwo agituhe rugano rwake nigetha tumenye hihi kana wanatungana nake ni umui hi maundu maria mothe kagari hihi no hote gukorwo ki identify namo nikio gwenda kunyita ugeni muthenya umuthi ni wa tabarĩra itu uthi na mbere na gututhikiriria nigetha tukuhe uhoro o ta uri karibu sana tugakunyita ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi muthurire nguheire uhoro wake niwe twi nake haha ni egutugeithia ritwa riake tagwo Jimmy Kagoni ndie kana wanaigua ritwa riu ni egututariria kuria riumite na hihi atutaririe hihi connection yayo na ritwa riu tuiguaga rikoragwo riumite kuwi mwega geithia muno na congratulations. Hey, thank you so much. Na ndoni no akinya ngirigana nditukijitie ritwa ngirigana na ki riu ndi ngirigana na 12 112 riu turambie toigairia kando riu turatara riu ici iguru eni ngirigana na mbeca iguru. Congratulations. Thank you so much. Ni ndo agukinyia iria itagwo silver button. Ni ndoni mbica yaku nene muno na silver button. Na ndaigua mugituika ati muri andu atare wa bururi wa guku ni andu atare aria makinyite taru na andu aria njui Murang'a ri ni nie na mundu gitagwo Metha ya Kagoni no acio tu ni no we njui na ndu engire yaku ndimenyete acio Arabu kiyetie ngirigana. Congratulations. Thank you so much. Ngirigana ti nini gucokaniria ati andu mundu ngeno ngandu ngirigana ni makwiroragira is not a small achievement. Ni njitagwo Kagoni togu wa gweta njereirwo kundu gwetagwo Murang'a. Murang'a mwena wa Kiharu. Kiharu ni kuria kwa mheshimiwa wa Ndindi Nyoro. Na gwitu ni kundu gwetagwo tuticonokaga ni gwitu kwa njukariko gwitu tugire tutigaconoka ni mucii tondu ithu twaciarirwo kundu gwetagwo Gaturi oro karia kabwe Gaturi ni njui ni mugacambitie miaka mingi muno na mukoretwo mugacambia no ndi haha mundu andore ore kana hara maundu maria meragwo ma Gaturi uhoro ucio waragio ndu waba we maundu macio matingikiaga Gaturi karia keragwo no Gaturi tutimenyaga history yo Gaturi korogi no ni gutuikaga ati andu ni marwaraga malaria ma ngoma muno gukoria ningi tawagui to taru ni njitagwo Kagoni wa muiho wa Maina wa Mirara Mirara ni agurukaga ni arwara marwiria ma ngoma no haria ambiriria kurwarira ni matuikaga ati ni ta maundu macio ma Gaturi tondu Mirara karugano gake tikiria gatimukaraga wega uria twikire ati ni arwara na ni arwaraga muno ucio ni wagui ni ta irungo ria kana ni atuika ni arwaraga meciri na kwari andu ingi muno na kwatuika kwari na rwagi rungi rwatuikite tirwokaga kanina andu miaka iyo riu ni gutuika maundu macio nimo mari kuo maya mange tutingigika na ati biu tutukige ni kiria mundu ndangiakwirangira maundu me kundu guothe maundu makiri kundu guothe mundu ndangiakwirangira riu andu ingi muno ni kiure kia mbere mekorwo makiyuria haha ri ni maigua kindu gitagwo Metha ya Kagoni na hi metha yo we ni ukoragwo he handu ungikorwo ni yaku ni no kumeigua ona ni no kumeigua ona ni ndimiethaga ande ndaukuria kana we ni umiui iria kigwetagwo tondu toguo ndakwira ri gwitu ni kundu gwetagwo Gaturi na ni gwitu njiaritwo ndi nyika as the only child
tondu maitu ri ndagire kana kangi maitu ahika ri ndari kana kangi we agire maitu ahikite kundu ngirwo rugano uria njiragwo maitu ndari na munyaka munene tondu ahikite kundu atetikirikaga na kundu atendagwo muno na riria ahikire kuo ri ari na mathina matatu ngiheo karugano tondu ndiakiri ku hindi yo akihika wa mbere ri ni ati ahika kundu ataretikirika na kundu kwendagwo mundu ungi ahike matuko-ini ma tene niguo korathiaga mahindi yo ri niguo koragwo andu mena mundu ungi marenda ahike kuo undu wa keri ri ni ungiathire kuo ni ati ni ikarire muno angikagia mwana mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu ucio niguo kirituhia wira wake muno na nderagwo karugano kau ati uhoro ucio ni warituhagia maundu make muno wahika kundu taretikirika wacoka akoro ni uraikara muno ungikagia mwana agacoka akoro ari na gathomo na riu maikaraga na maifatha Nairobi na ko gathomo gakarehe thina tondu mwiritu nake wina gathomo ri oro no muthiri ndangiathwo muno ena wikara wake ni ndirikanaga rimwe guka akinjira ati guka riu muciari wa mami akinjira ati ni areheire maitu thina munene muno aiguite ati ni atiga wira na ni auma Nairobi ikarage gicagi nawe maitu areka uguo nigetha arumirire wendo tondu ni arona wendo uyu tungimurira angikonde kuhingia maundu maya riria athuri marari bata ni akinyire hindi agiki na ni atumire nginyagia ati ni etire my father guka agionda kumenya niki giatuma muiritu wakwa acoke gicagi agaikarage gicagi na aikiguithio makigeria kuiguithia guka ihi ni turi mwethagira gia kuria na gia kunywa na kiria aronaga na ku ararutaga wira ni arionaga no guka ndaiganirie tondu guka ni ekiriire githomo muno ni aria mahitukite mari mbere in fact guka ari mwarimu uria nie ndwitwo guka ari mwarimu na tiga gukorwo na ari mwarimu guka ri tondu ahikirie cucu ari mwarimu ari murutwo wake yathomithagia cucu na cucu ni anjiraga ati ni mahitukaga muno mathomithitio ni guka ndikimenyaga kana we ni githomo aiguaga kana gwathiaga ati mathomithagio ni guka no ni ekirire githomo muno na ni atuikire ni igwa uru muno ni muiritu wake gutiga ati ni auma wira kana ni akurumira maundu ma mathomo nigetha athia akahike o akigeria kufuata maundu ma wendo riu icoka akigia mutino cio ndakugwetera wa guikara muno angikagia mwana to ni ikarire miaka 3 na riu matuko-ini macio ma tene ri wahika ri wa expectagwo ugie mwana orio waga kugia mwana ri wonekaga tori thata kana tori na thina ungi na andu akuri uhikite ri ni maguconoka muno niwe ona ni mekwira mwanake wao akwihuge muno uroneka tori na mathina mangi maundu maya mothe ni makihanikire na maitu ni akinyire hindi agicoka agituika ati ni akiohanda na ni agia mwana riu akihana maundu maria marageragia maramugiaga ri no marathi manyihite ni aumire Nairobi nyokire guikaraga gicagi ni undu wa muthuri akifuata wendo na baigiriri ni ikara tari mwana no riu ni acoka agia mwana na ohanda agia mwana ri ona riu ndetikirikire wega ngirwo ri ndetikirikire wega tondu kurio mundu uria ukimenya ri macio ni maundu makihanikaga tene ri kurio mundu uria ukwendagwo na riu wironeka ta ukire gwikira jamu warigiriria mundu uria ukwendagwo okiahike guku thutha ucio ri my mother hindi imwe ni njiragwo ati athiite gwetha ni akionangagio we tumatharau apa kure ni ukimenya mundu tarendwo kundu matharau maria angikwa gicamania namo o tore ndakiragwo no ni gwakinyire hindi ati muthenya umwe atigite mwana uyu wa rukenge wake agathie gwetha mai na nguna kuu kiandari agikora ithanwa
riria ria tene ni ukumenya riria inene riikĩirio haria mambarita nyũmba cia tene aria maonete cia tene mekuririkana uguo rigaikio rigoka rikagwa ha gitanda-ini uria mutumia umaga na kuu kianda agoka ku ambite kuhiahia kwenda ukimenya mwana amutigiria atiari riria ukiria kiona niki kiri uririri na mwana kwa Ngai nake ni kwa Ngai mwega ni ati ni agaruritie agathiathia mwena uria ungi uguo ritia mugwirire na titia mukomeire aikimenya intention riu ngwiciria akingirwo ri akiona ona akoni jona angite maundu maingiri riu ni makira handu heho maitu no kuoyoire mwana na agithie nake na agithama mwana ucio turari uhoro wake niwe mwana ucio riu nini agithie akimucenjia nginyagia ritwa na akimwita undu ungi na akiriganirwo ni uria amutwite kuria tondu ngwiciria ni undu wa muhahurire muno na ni undu atendaga guthie na mbere ngikirwo ri my father ni acokirie akihikania ringi kana uria wendagwo ri ni agiukire no kari my father nake ndaikarire muno gutakimirite mutino wa mwaki kuria arutaga wira ukimunda mwaki na akihia na agithira agitwika muhu na agithira wothe uguo riu ri hiyo no ria wakihikire ri ndaki enjoyire guikara na my father gwa kahinda ni undu wa mutino uria wokire no ri my mother ni acokire kuria no horo wake wekata wagithira na ndari any benefit kana undu ateithikire naguo ni nderagwo ati kuria my father arutaga wira kwi hindi kambuni-ini ku mabangire uria megukomu compensate ikurihwo ungionera mutino wira-ini ri ni kuri kindu urihagwo benefit riu my mother ku ndangiakinyirwo tondu ni eheririo kamutaratara-ini karia ona uria wokire nake ngigwa ngani acokire nake akerio ere kamutaratara-ini karia na maundu mahanikaga muno hindi iyo na andu acio my father ni andu tugicokete tugacemania tugakigia ndugu tugakiaria thutha uyu no nie ngikora ndiamoi no turugano ndakiheagwo kuria my mother no thutha uyu ri kuria hikite my mother tucemanitie tukagia ndugu tukaria nao maundu ta macio ona ko tutikuicokana ku thutha maria mahanikire mari na oro uguo no ngukithikiriria ni thikiririe rugano ria ndanakiheo my father no igwa my mother atigwo na mwana omwe nake ature akindera my mother ri ali mwalimu wa technical na niekite riu ginyagia kothi cia ni ali mwalimu wa guthomithia ginyagia dressmaking tailoring na maundu macio mangi mothe na knitting uguo ari na kamucara ni ona korwo tutiakurire twina mbeca nyingi ri ndiona tuhinyiririkiire uguo tondu mwana ni umwe uguo wendo wothe ri unokureirio mwana oro umwe uguo ni ndakurire ngionaga ta tutirigitwo muno na twaga maundu macio manene no tungu ucio ni ndona twina tumaundu no ningi nario gwakinya form 2 ri my mother akirwara kiumia kimwe githiete muno iciumia igiri na kenyitwo ni thina wa mahuri wa bronchitis na thutha wa kiumia kimwe ciumia igiri ri my mother akihuruka my mother ahuruka muturire ni ugicenjia no igwa ndie handu ngwagite kiratu kana ngaga mubuto kana ngaga indo iria ingi tondu my mother ni arahota ku provide tuindo tu muturire ugicenjia oro rimwe tondu riu nie ndi wa gwiyethera ni nie kumenya gia kuria ni nie kumenya gia kwihumba ni nie kumenya tumaundu twakwa na kwirera form 2 hindi form 2 for the very first time mugutigwo nau ndatigwo ndi nyiki no ri tondu my mother kuria akite ni kuria cucu akiriri riu cucu akirio compound ni ona akorwo akirioro na tumiaka no arakithairira oyi uria kwiragwo guthairirwo ni cucu wa mundu no aragithairira tumaundu oro uguo ni for the first time ngiaga school fees for the very first time ngiaga fithi ngiaga tumaundu tutungi uria ungihota ati gutwika ni ukwinyitirira ni ndirikanaga rimwe ri tondu ni twathiaga youth wa kanitha witu ri ni ndirikanaga rimwe tuthiete kigomano gia youth tuthiete kundu gwetagwo Kiambu Secondary twathiete kiumia-ini kimwe
de muthenya ore ndagaitwo gukorwo ndi Asha wira wa Asha ndukiri gukinyita ageni na kumonia gwa guikara na kumaumagaria na kumatuga muno riu ni ageni aria mokaga gutwariria maundu ma andu ethi guikara wega kwenda Ngai tumaundu tatu guturio thingu tondu tuturagio no muthi uyu ndira nganja no horo ucio ni undu wa muthingi uria wa hindi iyo twekire ri muthenya ucio mweri mundu uria wetitwo ari mugeni witu wa gukaga gutwariria ri ari muini wi gatu bururi-ini wa Kenya na mundu mutiku muno witagwo Ruben Kigame Ruben Kigame ni ndakirwa ukimwoya guka ni ukumenya Ruben Kigame ndonaga riu ni kumunyitirira guka kuma ngari-ini yake agioke haria guikara arikiriria kwaria topic yake na kumumagaria ngimumagaria ni uria andu mambagiriria kwaria akenda gukumenya kidogo wi wao ohana uguo wikaga akijuria no wende gucera gwakwa Nairobi riu ni amenya kaundu kanini gakwa akenja mwarikia kigomano ri no ucere gwakwa Nairobi ngimwira ni sawa ni na ngitikira na ngibanga gwicera gwake twarikiriria kigomano ngithie Nairobi ndio Nairobi wega ni itara kuria mbere ni ndathiite wi ngari ngi uguo no kaiti kumimenya ni itara mbere guthie serious ni riri itara mbere guthie serious na ndinyika wega ni riri ngigithie Nairobi ndathie ni twabangite uria ngoririria nginyagia gwake ndathie gwake ngikimukora na mutumia wake tukiaria akijura tuyicira riu nguke ni ateingenda guteithio ngimana ni no nyende guteithio na githomo tondu ni ndona riu ni nyambiririe githomo na no githirire haha ingithaka no riu ndakinya undu uria wari very interestingly mutumia wake akigĩa na interest ya kwenda kumenya muno akijuria togo wetagwo atia ngimana ni njitagwo Kagoni kwanyu niko ngimana gwitu ni Murang'a ko ngimana kundu gwitagwo Gaturi ko ngimana kundu gwitagwo Gathuki-ini kwao ndiamenyaga ageire na interest ona ndoneta ta maundu makwa marengekera hau ningi ndaigwa ciuria wagweta Gaturi Gaturi no ria njuria ciuria ndi ungithi kundu raigwa mutumia ni uria ciuria muno ndoneta ta maundu makwa marengekera hau no ri itamenyaga ni atiriri kumbe mutumia uyu ri twitaga tumite itura rimwe na turi a krani imwe tumite turi a muhiriga umwe kuria nake mamu aumite no kundu kuriku no kuu uguo agire interest tondu ni arenda kumenya ni andu aramenya ona niwe wacokire gwikira hinya muno ndeithio ni muthuriwe thutha uyu ni macokete kunjira ona matiari hinya muingi uguo ati ndamonaga no riria maiguire karugano gakwa ri makiuga aca uyu ni tuguteithia na ni tukumu support na ni no nginya tutigirire ni athoma undu uria wa kugegania muno ri ni ati ni mani support na ndagiraga tuceki ku to kurihirwo cukuru ni muthuri ucio no ndarikiriria form 4 ri ni twaranirwo na tutiacokire kuonana o ringi thutha ucio wothe turacokire kuonana miaka ta 19 thutha ucio na twacemania na muthuri ucio ri nake riu ndacemanirie nake agika PhD yake na ni ngimwira eno nini nani ngumenya uria guthoma it was a very interesting exchange it was a very interesting exchange ndauga go with a lot of humility tondu riu nake ona ndaririkanaga kundu ateithirie mundu na arihire mundu no gwetha ndethire namba ciake ngigwa ni ngwenda kumukinyira o kumwira ni wega ni tondu uri ekire tondu karuru kau akinyire hau ri tiga hihi anginyukirie hau ri no ko ndingiathire na mbere gucokie thutha oro kidogo ngwire hindi no my mother pass ri ahuruka ri no igwe ni ta nyuma ta mwana ugutunitio kidogo tondu no ni nyuma kana gake muci ucio riu ndahanie ta mundu atwarwo cukuru ya maica kuhingurwo kufundithio ni thi tondu ni kwambiriria kwibanga na tumaundu twaku na kumenyaga kiria ukuria na kumenyaga kiria ukwihumba
na kumenyerera indo muno indo imwe taririkanaga ndatigirwo nĩ maĩ mathari indo ta furniture haitu haria twakite hari na muthua muingi muno ndiye menya kuria muthua ucio umaga muthua tathiraga twathie ningi ukora muthua uyu no acokereria indo icio ciarĩagwo nĩ muthua ngageria gucithairira muno muthua ucio tige kuma na kuria thi wambate ngona ningi no wambata ringi no ndageragia kurora indo icio tondu onaga uria ndareretwo nĩ maitu ri taranduthiriria kona ta ndirarekereria indo iria ci ciake uguo ndageragia gucicunga muno gutikagie kindu orona kimwe giguthuka ona umuthi uyu ndi indo ciake nyingi nduragia ona umuthi uyu nĩ miaka igana ta mithiru nĩ miaka 20 na miaka 20 na kindu na ku na ndi indo ciake nduragia njungaga tondu nyonaga ndirikanaga ngona ta arandora uguo riu haria ni ndambirie kugia na character ya kwibanga muno nie Karanja ni njui gwika maundu ta matatu etago tondu rimwe niria ukiri muciiri ni urabatara kumenya tondu niwe uriria ri na wihurire nguo ri no twire mburi ri na hatiri na mathari ukwibanga atia riu ni umenyage no wakagie jiko kana wakagie mwaki utige he kindu kirahiuha kuo kana he maĩ maratheruka ucoke macio maratheruka makorwo me maingi ni undu wa gukama ndai na kaburia ndigire he kaburia kamaga mburi mburi ndakamaga ndakama gakombe kaigana karaga ndui no gakuigana makaita meri na gakanjigana umenye ati hindi no reka uguo ri na ni utigire wa rinda tukuo haha nigetha ucihure nigetha tona ndui na nyingi cia gucenjia maria magetheruka riu uke ucihure nigetha ugicianika ri igeita maĩ ri kana wacihura ngari ukorwo ugikama mburi nigetha ukirikania na maĩ na moko matherukire uke uruge ngima skill iyo ri hindi yo ndonaga tari guteceka no ni nyonaga ni andeithirie muno kumenya kubanga maundu tuingi etago nekiruta lot of organizational skills thiini wakwa itangĩciririe rimwe Ngai ndĩrĩ kindu atangitumira akenda ku instill skill thiini waku yo ria uiguaga ati ona Musa maturinirie gutuika atongoria bururi weru-ini ni ekirire muno so in other words ndageria kuga ona korota mundu no miss my mother ndiacokire kurigirate as much tondu ndacokire kuona tari ku ndara ya ndara muno na ya ndeithia muno ni ngwikara na kubanga na kumenyerera tuindo thutha ucio ni ndacokire ni ndirikanaga twarikia form 4 guo ri kamuira riu ugietereirio kimenye kana ni uretwo kambe kana urathi guthoma kothi iriku kana ureka atia ri ni ndirikanaga he mayanti wanjirie tia guikarago no ni kiaretemete kinjete guikarago uguo ukagukua kwa nguhe kawira akinyandika ta mwanake wake wa wira ti wa mugunda wa nyumba akinyandika ta mwanake ni ndirikanaga tondu ni ahea ciringi 500 ma 50 riu wira wakwa ni kuhura nguo guthambia nyumba guthambia indo na kuruga cio niguo wari wira wakwa na ndaukenagira muno ni andiona hena uru no riu hwaini ri twana twakena ni tumai cousin ri na twindugu muno nginyagio muthi uyu ri ingeiguire kana ati ni koete gikombe kingi tiga kiria gikuthagira na no ri cithambia na ri ndi cithambia ritho riri kire gukera oya kiria okiria ubarakio riu ndakihuraga nguo ciake na tondu ta hindi onetemete guoko muno ri ciake nginyagia nguo cia tumia cia thiini ukumenya we iria nginje ndi mundu wa muci no ndikirio mundu wa muci uguo ndarajonokera muno ndio mwana wake no kaine nie ndina cio ciothe ni nie ndirahura ciothe ndoima hau ri nake hema yani kunake waigite kamukawa kuria mwena wa Murang'a nake akinyandika kuu naguo wira wahanaga wa ngoma kamukawa kau tondu ni gutinda turugamite kuma rucini nginyagia hwaini andu maheaga andu aria marutaga wira wa makaheagwo gitio ndrakugwetera riu tumaundu turia twanicipire muno riu kuria ri twarutaga wira wa mukawa ri gwokaga mafundi rucini kuria kamukawa haria kari ri mafundi ni makendete muno magoka makaingira na hwaini ri niho maricoka ninge guka kuria makiumira riu maraingira ona ndurahota kumatara
ni uria maingĩranĩra marĩa ingĩ na afro ne mahana ini othe tondu thimiti uria muhurĩte ũthiũ ndahota gũkũra ni ũrĩkũ ũraigua kwĩra wandehera ndengũ hehu ndigũcienda na kĩũria ũngĩ egwĩtĩtie tũtengũ na cabaci nĩ arĩire cabaci akwĩra mũtirĩ mũrahe inyuĩ cabaci na nĩ arĩire ĩmwe na nĩ arĩire rĩu mũgĩcoka gwĩka mathabu no hathara harĩa mũratara mũkona mathabu macio aigua kwari andũ aingĩ kũndũ gũkũ gwathiĩ atĩa twarĩkĩrĩria rĩ twakomaga oro kũu mũkawa-inĩ thĩ he kĩmũkondoro twaikagia na haha kaunta-inĩ rungu tũgakĩruta tũgakoma rũcinĩ rĩ ũkĩre tene wambe wĩthambĩre nja na hau thutha ndĩ hatikĩrĩ bafu na kĩoro nĩwona nĩ mũkawa level ĩrĩkũ wĩthambĩre na hau thutha maĩ macio cunge mũno ũke nĩgetha wambĩrĩrie ũthambie mũkawa namo tondũ nake mũndũ wa health angĩũka akore ndũthambĩtie nĩ marutani hau nĩ twanyitagwo mũno kwanza nĩ andũ a health waiguaga nĩ maingĩra oro ũguo kaigua nĩ wamba kuoywo ndũrĩ na medical kaĩ ũngĩkĩmĩhota maũndũ ma mũkamba mũkaumĩra nao maũndũ macio mothe rĩ nĩ nyonaga nĩ manicĩpire mũno even nginyagia wĩra ũrĩa tũraruta ũmũthĩ before tukinyite hau ha wĩra ũrĩa mũraruta ũmũthĩ tondũ nĩho ndĩrenda tũthiĩ rĩ nĩ lesson ĩrĩkũ nene wanathoma mũtũrĩre-inĩ waku lesson ta igĩrĩ kana ithatũ rĩ wa mbere rĩ nĩ atĩ ndũkatige oro na hĩndĩ ona ĩmwe gũikara wĩ ambitious nĩ ũndũ wa circumstance atĩ iria ũragerera hĩndĩ ĩyo waikara wakorwo wĩ mũndũ ambitious nĩ ũgĩaga na ka focus ka mũtũrĩre ona ũngĩkorwo umĩte ta kũndũ ta Gaturiri wĩ ũregere meciria maku he kaũndũ ũrotire na ndũkareke mecirie tũmaũndũ atĩ twathĩ nĩ tũmaũndũ ũrengete ũguo kaũndũ kau nĩ nyonaga nĩ kandeithirie mũno na mũnyaka ũrĩa ndagĩire naguo mũno rĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ a youth a kanitha rĩ nĩ twacemanirie na andũ matũmentire kũu kanitha-inĩ mũno gũikara twĩ focus na gũkorwo wĩ ambitious waigua karũgano gake na tũmaũndũ tũrĩa enda kũhingia rĩ agatũma wĩikare wĩ focused mũno ũguo ka ambition kau gaka kũdrivaga atĩ wĩ kũndũ ũrenda gũthiĩ na werekeire na ũtarenda kwehera ko so wĩikare very ambitious tondũ kaũndũ kau ona nginyagia twĩ college nĩ wonaga ũkaigua he kaũndũ garakũ distinguish na andũ a rika rĩaku tondũ we wĩ kaũndũ ũrorete na he tũmaũndũ ũrenda kũhingia na tu nĩ gũkorwo wĩ consistent akorwo kwĩ value ingĩenda ciana ciakwa na arĩa maratũrorera channel-inĩ yaku manyite nĩ gũkorwo wĩ consistent nĩ kuga nĩ ta kuoya kamũgwi wambĩrĩrie gũthegetha kũgũrũ gũkũ na kwakwa nakuo ũmũthĩ ũngĩtinda ũgĩgathegetha andũ kĩndũ ũngĩona rũciũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩona no ũngĩikara mĩeri ĩtatũ rĩ wĩ kĩndũ ũkuona nĩ hacenjia na no kamũgwi kararuta wĩra ũcio andũ aingĩ nĩ tũgivaga up na ihenya mũno na akorwo he lesson ndanathoma nĩ gũikara kaũndũ kau we wambĩrĩrie tiga kũnoga nĩko karoro ũguo ona watinda hanini o kaũndũ karĩa wahingia ũmũthĩ with time nĩ ũrĩona tũrarĩ haha rĩu twĩ haha na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno successful ũiguaga andũ matiũĩ karũgano gake na haha thutha marona akiumĩra no angĩkwĩra kaũndũ-inĩ kau aikarie kahinda kaigana atĩa o akĩgeria gwĩka ũguo that's very crucial so ndĩkĩrĩ lesson nyingĩ no iria ndirikanaga mũno na kĩongo gĩa kwĩka nĩ atĩ ndũkage gũtuĩka ambitious tondũ nĩ gũgũteithia kũgĩa na focus na ũkorwo wĩna consistency macio mothe nĩ maũndũ ma character rĩu kũu maya mangĩ Ngai agũteithia kũmenya gũikara na andũ gũtuĩka mũndũ ũngĩhokerwo kaũndũ mũndũ onawe mwenyewe ũngĩĩhoka wambe wĩhoke we mwenyewe onawe mwenyewe kũrĩ andũ we mwenyewe ona ndangĩĩhoka wĩigua kwĩ mũndũ ndangĩrara na mbeca nyũmba ĩmwe na no ciake ndangĩrara na nyama na nĩ mũũnu rĩu tũtũ tũngĩrĩugerie kwambĩrĩria kũgĩa na tũkarakta tũgũgũteithia na ikara ũrĩa ũguo rĩ rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya nĩ atĩa ũngĩka na nĩ atĩa ũngĩteithia nginyagia society rĩu haha nĩho tũka rĩu haha nĩgetha watũrehe na ũndũ ũreka kahinda-inĩ gaka nĩ atĩa ũreka tukĩrĩ na maũndũ maingĩ twĩkaga rũgano rũu nĩ rũraihu mũno ingĩkũrehe ũguo ti maũndũ maingĩ tũgĩkĩte thutha ũcio mũno no currently nĩ tũreka nyamũ ĩtagwo affordable housing affordable housing nĩ gũteithĩrĩria
mundu tari gwake agie gwake tondu mundu wothe maica-ini ni ndakwiriria kundu angita gwake mundu wothe kiroto kia mundu wothe na riu twina concept ihuthu muno na concept ire twinayo ni ati riu no tukuhe nyumba iria twitaga standard house ya rumu igiri ya 2 bedroom tuguthondekere na 2.6 million mureta twambirie Treta Promito Sacco githie thiini wa ng'enda-ini uthiorore Promito Sacco Promito Sacco kana tuhurire thimu 0729 506 506 ni ugutaririo uria ungitunyita turageria guteithiriria andu uhoro igie wa kugia kwao tari nyumba ya 3 bedroom 3 bedroom na ni 3 bedroom tika nyumba kanini ni nyumba nene muno mataoni ni tugwakeire ya mahiga ina egititwo wega na tugacoka tugagwikirira ruthingo rwa mahiga rurigiceirie gwaku na kihingo na tugagwikira nginyagia itangiria mai ria ritangiri 5 ri gwaku tugukuhe na 3.7 million na ya 4 bedroom icio riu ni iria itaga mashone ena bedroom ithatu kuria iguru na guku imwe thi na ena living area kana iria twitaga sitting room na ikorwo ina kitchen na ni hakerangi na gakarikirio kanyumba gathaka karikiririo wega tugake kia-ini giaku kia-ini giaku kana mugunda-ini waku na tucoke tukwirigire ati we ukaingirwo nyumba na furnitures ciaku na indo ciaku ugakora nyumba ina standard irikitio ina maundu mothe tondu concept itu ri ona niguo gwenda kuri concept yanyu nigetha tondu ithu ni turariha marenti twina challenges cia mawira turageria guteithia concept itu turageria kuona iria cia rent to own turageria guteithiriria mundu turaga tariu tawe andu aria mwe mbeca nyingi ri mwikoraga guku ri mundu ina subscriber 100 ri kindu ri acio ri na tangathi ri tuigua murihagwo mabeca maingi muno kuria ri ona twamona tutiri kindu twenda kugura cai tumenyaga gitonga ni kiingira ri kichuzi kwa gucokia kiu handu ha nyumba riu teri ora ikarora ri ha 50,000 60,000 ri tugwakire nyumba iyo tariu ugwikirora kundu ta Nairobi ri town ta Arwaka ri nyumba ya 2 bedroom ri ni 40,000 ona ni kundu kuingi muno ta 2 bedroom Nairobi kundu kuingi ni 30,000 40,000 50,000 ungitie uthi estate iria ci igweta ri riu kuni kuma 100,000 ungithi handu ta Parklands handu ta Westlands handu ta Kiririshwa kuru mbeca ni ciongerereka 2 bedroom riu ku iguru muno ungigithie 3 bedroom ni ngiri uthogora ni ungi na ni ukumenya riu mundu ina family tawe ri ni ukwenda ringi kanyumba muiritu waku angikara kanyumba kana gaku agikorwo na hihi karumu kangi ka mugeni ungikona ageni megucera na riu hena yanyu teo ri woka twagwakira ri ya 4 bedroom handu hori hage mbeca icio uke tugwakire tondu ndu ingi guku mecia andu maturana mataitu guku tondu magurire cia guku broti guku igwa nendeka broti na ku ka broti na guku andu mari broti nyingi muno riu tugakwira atiri uke tugwakire 4 bedroom tugukombithie na tugwakire urihage 55 o mweri o ndigwa kwa mucii ri mwanjakira ngakorwo ndigwa kwa no mbeci ringira riha rent ni nyu ndirariha ni ithuĩ rĩu ũrariha ukaturiha miaka 6 kana miaka 7 mbeca icio urahuthagira kuriha kuria kwa landlord ri riu tuike tenant waku na landlord waku ithuĩ no guturehera ureka atia na no gutuika member wa sacco wona watuika member wa sacco ri rugano ruru wike atia ututigira hau hangi tukire na ma contract aria tunyitanite na wa guteithia gugwakira amwe ni bururi wa jamwe ni China aria angi ni aguku gwitu tondu no tukwenda gukuria andu aitu na gukira andu aguku gwitu marutaga mawira mega njitikira ngurie kiuria murakira andu aria me Nairobi kana hihi mundu ungikorwo ringi Mombasa ringi no akorwo ne mukundu ta Murang'a Kenya yothe haria yaruma networks citu Kenya yothe we no uguka either ucagure design citu nyumba ndicenjagia muno tariu 4 bedroom
ndicenjagia muno no ugiuke na design yaku uge no tumi subject ikirwo BQ na uge hari urenda gwakirwo tukwire kana ni ciatigana na kiria twitaga standard house kana ni ciratwarana akorwo itire kindu kinene itiganite ri tugwakire we no kuruta 30% ya gwi committee ndukaiye gucina nyumba ni twenda mundu akonaga commitment kanini mundu no acini ugeti yakwa ona niyo makire ingimicina magirihia ki mundu riri mundu ringi ndarehaga renti ari haringi 15,000 20 murimi ria wahura kanina o to wiga andu ingi muno twina ciea mundu tocio nake mura mu consider ni tuku mu consider tari wona no ugeni arenda ka 2 bedroom tari ya 2 bedroom ri herehaga 35 yaku ugatigirwo yaku thutha miaka 6 tondu icio 20 ukurihaga ri ongererwo kindu kinini na twike yaku wa mbere no ongerera value kia-ine giaku number 2 ni gwaku oguo urathi ni urona mbeca ciaku tondu riu ri andu aria marihaga nyumba ri warikia kuriha ri mwaka ucio ciathira ri ndri kindu ngionania ni ciathi kwi mwene icio ni ciathi kwi mwene na touru tondu no handa ukiambire no icio ni ciathi kwi mwene riu kuga atiriri igako mbeca icio urihaga gwaku tugacoka riu tugathie father tukaga riu tukaenlarge tukauga to gated tondu rimwe kwendagio nyumba iria cia mortgage no ukaigwa riu nyumba icio renderio cia mortgage ri ciegitengera na riu uruta wira ruiru riu eka mathabu mori uri magitengera ugoka ruiru kana nyumba ri we urenda guikara Keno ni hagukenagia hari hetagwo Keno ugithie na Murang'a kana Nyeri ni hagukenagia no riu nyumba ri nacio ironekera ri ciakitwo cicokaniririo uguo ri wacithikiriria ri ciena haria rugongo haria wahituka apurathi uthiite muno na kumbere riu waika mathabu maku kona itiraingirana tondu ringi mutumia waku ruta wira haha no kwendaga ha nigetha handu mutaranoga ningi muno riu kuri kundu kuri andu mathia wira akinya rucini akamba gukoma ni tondu imathabari tondu kuri nyumba yonekeire ni matu na arutaga wira rimuru indo icio riu itiratwarana kuri arabatara ukaigua ngari iri ukirenda yukuga nayo ningi ukanayo kana uri ungitaru he mundu twaruta nake wira aikinya wira-ini ahana nduru karigwo na gutiurite akore na kuria gwiture kwana riu turageria gusave andu tondu riu kuri onire nyumba cia mortgage ri ni kundu thiini muno na accessibility kare ona kiure kiu nikio ngwenda gukuria atiriri ngurani ya concept no muno ya rent ndihage rent yakwa ri na mortgage ri ngurani acio niki ngurani ya rent tuoni na mortgage ri you see mortgage ri ira tuta mortgage finance mortgage finance ni ri uheagwo mbeca ni bengi kana finance agwo ni bengi uthi ukagure either mucie ready kana koti mucie ready uthi ugake na nyumba ile na mbeca iriku icio riu mortgage ugitarirwo ri mbeca irio ratarirwo ri wa mbere no nginyagia uqualify criteria ya bengi na criteria ile ikoragwo ikiritwo ya bengi ni undu wa mitigate risk ri ki andu aingi magi qualify tondu tari uguo andu aingi mararuta maira ma contract na bengi irenda wone yone pay slip au yetie pay slip ri gicunji kinene ukona kiamba kieherera ona itari rorio ni ati ungiukaigwa hau ri marenda andu a mucara haya woka andu ya mucara ri andu are riu naguo heka watho gataragio muno ka mucara ati ona gako no runi ndwagiriru ni gukiria ukirengwo mbeca itiagiru ni gukira nwagiru ni gutigirio gicunji gia 30 kana a third of your salary nwagiru gutigirio na ndwagiru ni ingete mundu arenge ati ciothe ni ta uthukumagira na andu aingi ona rimwe mundu athi kuria ri gethimo 30% ukona nduri tire kindu giratigara ugagicoka tondu ngiqualify mbeca iria turakwira mucara waku ndukinyite hau ringi murutu wa wira wa thirikari ni ndi urakora kuma job group ino uthi job group iria ingi ungigakinya riu job group iria ingitikirika kiwango kiu ri ni kuritaya uraritaya so marakura ningi miaka iria wagirwo ni kuriha nayo ri riu ni minini ukaro nduraqualify ningi ni miaka so riu and that's the nature ya mortgage na rimwe ni ritohagira andu aingi muno tondu tauni andu aingi magi qualify runi rwa milioni 10 uria kuhana ti andu aingi ni andu anini muno mara qualify maruni macio ma milioni 10 no riu eno ri wina kia giaku no wende 4 bedroom
no hote kuraise 1.2 kana 30%. Icio ndio maugaga ni mutumia angike mwira ethe matano nani matano. O icio tuwe uke wakiro kumania na hauri iria murarihaga rent ri uke urihage guku gwaku. Tariwa na kiara marahikania ri mundu rambiriria muciiri ucio tu 2 bedroom mundu toy wa kamera etagwo kahari mundu toy wa kamera ri ria yambiriria kuhikania ri 2 bedroom ri cia iria cikoragwo kuria ciao cia kuria Makuyuri oke tumwakire ka 2 bedroom no ka deposit kau kanini akuigirira acokia ari hage miaka 6 ona value yake amuhiki uria gukiona ena muciiri niongerera ndau etondu broti ndikihana ukihinga kihingo gwaku ri ukiuma ri ketari cenjia so turageria ni kukoretwo gwikitwo statistics cia kugeria uria andu mangiteithio tondu twina crisis ya nyumba ya andu kugia nyumba cia thini wa bururi wa Kenya. By the way na nikio ngwicirio na thirikari yoete wira ucio ikauga ni kwenda guteithiriria muno no ririkana Big Four hetaga affordable housing tondu region ino itu ri ni mwe iria cikiritwo ni ataramu athi ati ni turabatara guteithiriria andu kugia manyumba ma guikara. Every year kwina demand ya nyumba 250,000 every year 250,000 tari ngikumakia muno gwire atiriri 4.6 million Kenyans ni akombori 4.6 million Kenyans milioni 4 gaturumo 6 ni akombori riria kuigwa kwa graduate kwina graduation oigwa ninge arutwo ange ni mauma na ucio magoka gutuika akombori meongerere kuri ari angi so ni kurathi kugite crisis no riu ri ni ati ungiteithia andu aya milioni 4 maume gukorwo mari akombori matuike owners home owners magie kwao. That's exactly how we are assisting them. Na riu model ya sakuri sako ndu mbeca cia itire igoro ni mbeca cia raithi ni 12% per year ogwo tari ungikorwo ukite okoya gakone ciringi 10,000 torogo ni turihe na mutena meri ni mbeca utangigoro itondu mbeca ici ingi ciigoro muno ni 12%. As far as no atuika mu membari ningi tukwehereria mathina mothe magwaka akorwo wi mu memba witu na ni gwaka reke ngwire karanja wira wa gwaka ni muritu muno tondu ufataranaga ma license ta 15 na mamwe andu moi riria ugaita tuhiga hau niguo magoka kanju kwanja matengeraga ihenya muno wabiguaga uyu no akanju NCA ni wacio NCA nayo ni acio ni mwanya na nitagwitana metanaga uyu akiuma wakanju uma haha NCA agoka NEMA agoka physical plan agoka uyu ungina ucoka nitagwita no the mokari ni mbeca magira riu rigikoraga nyumba uyu agucorete na radio uyu amicora na yeru uyu ungina kona uyu agabundi waku ni akuo tondu we ona ndrai maundu macio mothe ni maroka riu we mumemba witu ri tuguteithagiriria kweheria icio ciothe kuguo the wendu kagi mwena engineers na contractors acio the we no kuingira haria ugi atiriri nie ni ndikia kuria kia giaku ri kihandu hetagwo atia kadundu good taitu ikoro yaku to tutikwenda kia kina bara nigetha tu charge tuike security yaku ya gukurugamirira ucoke rurute 30% ya BQ ya kanyumba kara twaigwanira nawe wona wekire immediately twambiririe na wambiririe kuriha tukuheaga maximum ya mieri 6 nyumba yaku ikoro irinde in fact imwe ni irikaga na mieri 3 tondu bungaro nditire maundu maingi ithonde koguo na tugwitire nginyagia tuhiga twa kuingira haku undu haroneka ni ha mundu na tugakunengera macabi mundu tarikia no mu consider igi no mukimwetherekia na mumwakire kwina andu tacio tondu kwina andu maratwirira mangenda ndu tocio twina partners medagia broti riu tugu ku introduce haria to trenda hare kohe yaku no korwo we utwite ati karigioni kauri ni ukwendete ithuiri tutikwenda gutwara kimende na we ndwenda kundu kwa heo heo mutitwaranaga tukwiragero nekire we cagura kuri ora igwa gwikate na twina partners marauga twi guku kungi na ni turatagetie cio wina title ni yake nyumba inayo aikor kwanza kuni kutanyaga gwaka na icio tuga ni iria standard wa no ukorwo kenda makirakiria wenda makirakiria ri icio nacio tuke tugwikire BQ engineers yitu magutarire makwire ri wetona ni wenda ina tumaundu tukirakiririe no ugo ni
urenda ga servant quarter kanyumba ka swimming na ki utariro icio ciothe ni ukiro gakuge guka kena urute 30% ithu twambiriria gugwakira tugukombithia icio ingi immediately na tukuhe timelines urikiriria we tiguo gikata ugiikara riu kiure kingi ni riri benefit ya mutatara uyu wa gukura ati urahuthira mbeca iria urakoragwo benefit ungigathiriria mutatara uyu na njire ithikire nyingi ona citisho tungikĩambĩrĩirie nacio benefit icio wa mbere ri urakirwo tari mbeca tondu tiga gaka we committee record depository urakirwo tari mbeca kia-ini giaku nikio gia kurugamirira giatuika security yaku namba ithatu ri stress ciothe cia miako ri itinduri ho we riu nduri hau na wagana ri turaguikiria mbica cia nyumba yaku igiakiro twina system thaka muno ya guikagirio mbica cia kuria kurako every day oguo gwatukari ni urona ya kinya nikothinya ni makoroga murango ucio hau no hotogite ona ndugetere ati ukio kore tondu taru andu amuri na andu aria maikara kunene ri mahenagio anga nyumba no turagwakirwo na ni thiru hindi yo ri ni akaraje huritwo mbica yothe ina kuria agicoka gukari gutire nyumba arero karugano akarigwo ni atia ino ri ni kia-ini giaku ni urona every day uriera nigetha nayo kage motivation ya kuriha nigetha service karuni gaku ucoke uke uingire ithu tutikareka ati tutirauga ati wona warikia kuriha ugoka kuingira the other benefit acha nyumba yarika we ukaingire nigetha no gitie kuriha rent mwe nigetha utigari kuriha rent kuria uke urihage ino yaku nawe ugituike faithful uthiite na mbere na kuriha benefit ciayo ni nyingi muno gutuika ninge member kuri kanyamu kare warutire gutuika member kuri wina dividend ugo no ta investment wikirite mwena urio wina dividend na wagatandatu ri no igwe ni sacco ugo ni regulated tulirungurwa thirikari tulirungurwa honge cia thirikari iria iroraga uguo riu ti haria mundu andira na mundu kiumbe ati wathi gutaririo kauga ati etagwo Karanja na kambuni yake etagwo anga akake makoragwo ko makoragwo haria bypass wahituka ino ni regulated wabici cianyu ni cioikaine ni thirikari haria iri ni mwika mathabu ma audit ni mwitaganaga micemani ya AGM mugathomera andu mathabu manyu uria mahana tondu sacco mainly model ya ndiari ya guthondeka faida ni andu magioka hamwe nigetha we na nie no ciongi tugie kire ni tangota kugia ndi nyiki tuteithaniririe biokagia toto uri andu igwa ni makigia sacco cia maundu maria riu ino ri ni sacco yake ya manyumba ya andu magie kiuria kiu kingi ndina kiona tere kwina andu ingi muno hena mutumia wiriga kuhurira thimu bũrũri wa America tondu no wega ukimenya macambiki metuto ma Kenya ni je mutire roko riu mundu ucio ri ena mbeca ciake handu aigite na nenda gwakirwo mucii wake hi na ringi ndarenda roni hi no amu consider no amurehere mbeca icio inyu mwakire nyumba ni tutikumuteithiririo no ucio ukirime watuika membari tugustiri we ni kugora uga atiriri ni ndirenda party ire etagwo ya credit ndirenda party ya savings iyo mukundeithĩtie na gucokanĩrio uguo tugwi subject haria na tugwitire maiji ukiri member ukenjoy benefit icio ona gukiri andu maroka makauga atiri ni ri ona ndina tubeca tuingi ukira tumuretie twagicunje kia 30 ni no ndihe 80% good na niho ngwenda gukuri riu munyongererwo 20% ukirwo that's okay ona kuri guka kauga ni ndina ciothe tugugwakira nacio tugu icio ciaku icio tukuhuthira kugwakira ni twikirio ga cost kanini ka management ya gwitwarithia wira uria turekata turaruta na mbere na yurikiririe nyumba yaku na wi mu member na tugoka kuhingura na tukuhe certificate iretagwo ya occupation uingire gwaku before na tukinyite hihi he kumenya mutatara wa join sacco ri no akurugitariria ati bũrũri wa Kenya ni ukuretwo kenda andu makorwo makigwatira nyumba ciao hi kuringana na inyuiri ni muhinga muriku munene muno kuretwo ukigirio na thirikari ikureke hota gwika maundu macio ni maundu maingi muno wa mbere ri thirikari taru ni rambitie gwaka manyumba na yakaga ni undu wa civil servant no manyumba maria yakaga ri ati nigetha civil servant ri manyumba macio ri twina civil servants 700,000 guthie na iguru bũrũri wa Kenya nyumba ta iria ambiririe gwaka kundu ta kuria Ngara ri iria ambiririe gwaka itikinyite nginyagia 1,000 riu kiuria atiriri no kwambiririo
na no gatuika wa muthia wa keri no igwa karugano kala tugire ga civil servant uri ungi qualify ni uri uraritaya uri uraririe muno ndagi qualify to ni hindi akinyia mushara nake uri uraririe ni hindi arambiririe uguo ndagi qualify that becomes also another challenge iria ngiri ni icio tukugwetaga ya ukorwa ati we ndungi qualify mortgage ni undu wa mitaratara iria ikoragwo ikiritwo ya mortgage mbeca iria urerwo ririhaga ni commercial banks na interest ciacio na ki ndungi to mathioro uguo ni marenda ni uri income ingi aca ni uri security ingi aca kia kiu giaku kia value ri gitiroka ginyagia mbeca icio riu mitaratara yo yothe ri ugatuika ndui na security no kono qualify mbeca no ugatuika no ndai na korato ni ndai na security ni kiu gitwege utuye ucio naguo no muhingo uri ungi ni undu wa gukorwo andu matoi lack of knowledge ni kaundu gako kahingiriria andu aingi muno taruti andu aingi hi no ukorwo na matwirorera umuthi moya tiriri ati kuri andu ta Prometo Sacco mekuo ati ungithio rona taito ingire kuo na taito ugendera gutuika member wiru ikara ha ihuri iratathi riri utuike mu member immediately after that umio kimenyaga nyumba yaku ni kambiriria gwakwo rina so lack of knowledge na ni koretwo ya nicio iria ingi ni taicio tukuigwa bureaucracies cia thirikari kwi mundu riria aumirirwo ni CA aumirirwo ni aya angine aumirirwo ni kanjo aumirirwo ni physical planner aumirirwo ngano okacorerwo nyumba uguo ri ukaigwa ni atigana tondu ona ndoi wabici ciiko angigathie kumetha morie ni kigetumire corwo ri mundu yaigwa ndaramenya taru no muthi uyu ri ona haha turi ungiurio riria wirigite kuona wabici cio imwe ri makoragwo kuri ni ukuhingice kana kuria kumwe so ni itumi nyingi muno cikoretwo ikigiriria andu aingi gukorwo and for no igwa mwako naguo kagia goro muno riu turageria gukwehereria uhoro cio wa mwako gukorwo wina goro nigetha utuike ati no igwa ni talent yaku ati ona uria wongereire kindu ri ongereire kindu kinini muno ni mundu arihaga 20 ukauga werwo ndongerere ingi kenda kana ciuke mbeca iria uguo ni mbeca very flexible ungehota guthaka mbere tutari mutata we ni joni kuretwo within wa bũrũri wa Kenya no gakorwo kiona andu ria makoretwo magite mbeca ciao ni tondu wa gukonwo ni aya nayo guo why Prometo one ni tondu ona ndi handu hangi jamanitie na concept ino ndi andu angi njiguite ati mena idea ya muthemba ucio two no igwa neta kuheo raheo for free ga cost kau ni very affordable very easy three ni andu regulated ni thirikari na honge cia thirikari na hena security yaku maundu macio mothe ri ni matukani riu ni tuthiete wega muno na ni natutarie wega ne tukinyita ni tutarie atiriri mundu angienda gukorwo akimujoin ri tondu kire kire ngwenda gukorwo ni horo wigi security no ndaigwa gweta security yaku ri ni kia giaku plus riu uthio kirihaga kahora kiu uguo ni ngunyitite mundu angienda kumujoin angimujoin na njira hana atia twina njira ta ithatu ugitujoin nacio ya mbere ri no uhure thimu kwenda gutumenyana namba itu ri uguo raigwa tuhuthitie mwaka uri no guona namba itu ihuthu no kuhura thimu 0729 506 0729 506 506 iyo ikari wona watuhurira thimu ri ni ukugia ni tugutarangiria ari ukangikorwo ngenda guthererwo wa keri ri uthi website ni itu etagwo prometosacco.com prometosacco.com wathie ho ri nginyagia kuhingura account gutuika mu member hau na ne ndagika na to nginyagia ati thi ukahingura computer ini thimu yaku ngika uguo Prometo Sacco ri umirori uguo ri ukuihuriria hau othe uihurie tutumira indo iria uretio hau ndagika kibandi kanyamuka o indo iria mundu etagio cia kawaida oro uguo no hingure account na tucionere mwena ure na tukwire twacinyita na twambaniriria hau wa gatatu ri ni ati ona no hingure account yaku na system itu platform itu ya WhatsApp iyo nayo koragwo 0729 509 509
0729 509 509 ungimituma ro riu ni ukuona twikirite data yothe ri ni gutuma immediately na wambiririe tugie data yaku no hingure account na njira muthemba ucio na no ugiuke wabici-ini citu no uke kuria Thika twi nyumba itagwo Maisha Hits na no uke kuria Nairobi twi nyumba itagwo Pension Towers Promito Sacco ni ukuona ibao citu hau uke tugutaragerie makiria kana ugiuke ukihingurira hau ugituike mu member na tuthioro na mbere na tunginyagia ukorwo ati nginyagia na iria ciaku ka deposit iria turete twina ciothe mundu ni auga reke nyambiririe haria nguhota ndihe mieri 3 ngoro ndahota gucikinyaniria ciothe undu mwe wa thino mutukoretwo twinaguo na story na cikoretwo cigithithino wa bũrũri wa Kenya ri ni andu marutaga wira ringi Saudi Arabia uria ungi arutaga wira Qatar na mundu ucio ri ni athukumaga mbeca ciake no atumagira mamu wao mbeca kana agatumira neighbor kana agatumira nigetha muigire agicoka gucoka Kenya ri akora mbeca ciake ciothe ni ciathirire and we have a lot of people matuhuragira thimu andu tacio ri ni mwina kaundu mungi mateithia atiriri mbeca ciao ri ono makimutumire mumaigire thiini wa account ini ciao nigetha mundu akiuma na kuria ri agoka number 2 kwina andu angi ningi makoragwo na kuu uguo matumaga makaiga makirwo oguo kugaga we ukiragwo nyamu no irakwo no ugicoka guka hai gutikira urakora andu tacio ngimate tondu ni njui ni ingire ni magatwirorera andu acio riu aria makoragwo mabũrũri macio manjari ta macio wagweta Qatar Saudi Arabia na kukungi andu aria makoragwo mabũrũri macio mothe ni uhuthu muno no igo no join gutuika mu member ono uri naku no uhuthire method ya gutuika mu no atuika mu member ri ni gukwira uri ndiri weri we protected ni ino gutuika mu member tondu iyo niyo njira ya gutuika kuingira sakuri gutuika mu member ni kwa protected dena registration na wina registration ndake na ina hane no age registration cia kuonania ni nda registre na ndatuika ki uguo number 2 ni atiriri no igwe ithu turagutume riria tukambaniria horo wa mwaka uri turabaniriria nawe urariha o muthenya urona mbica ciaku o muthenya uraikirio mbica ciaku cia gurako but number 3 no igwe antu tirikara mwako-ini waku nyumba yaku yarika ri ona ungikimikomborithia kana wire mwari wa nyukwa athie ikarage ku ine getho koragwo wi very sure nyumba kana ugagituma mundu agakakuroragira akitwo kia-ini giaku na akitwo kia-ini giaku gukire mundu ugagithi gwaka kia-ini gitari giaku na niwe waheanire title na rutha no gitu akorwo we nduri ho gituma mundu uri wa guthi gukionania kirihana to na ithuĩ tugwika search ni getha tu confirm ete ni giaku njira ciaku confirm uria gurathie tukwehereirie riu memenyi ciothe iria iratengeranagia ukaigua muthe niwe wabiria ngakiuga atia tukwehereirie riu mathina macio mothe nigetha ukorwo ukimenya ni kia giaku urakirwo nyumba ri no igwa ni mieri 6 iria guikara muno ici standard iria guikara muno uguo icigino irikiririe kayona gako no ukihenio mieri 6 ona kono ugituma mbeca ugitume mieri 6 ndu yuko kirore kana wera na wari kimenyete kana he wira kana nima kana tima turagerio kugeria kuhuthia undu uri ukoretwo na macio nimo maundu maria mahaneka kuri America na nikio igwaga riu andu mathi kuri America ri ukaigwa na no makonfirm na remeruragira channel eno yaku to nyonaga ni ingiri akini na mieri 3 ri ukaigwa ena mucie to wa ndu wa kuhuthia process iyo no ri guku ri o akiriagwo mbeca icio ri ndagira qualify mucie kuria mukiaria ri aikarangite ukaigwa ona ndigwa kwa ni ndronire kamucie na 64 Avenue na nikio andu meriragiria guthie na kuma bururi ta macio icio na ithu no attract andu ingi muno guka ko invest bururi wa Kenya nginyagia Uganda tondu angikorwo woka umite Uganda uke na kamucaro kanini utuike wina title na document cia guikara uingire kwa Promito wigire kamuciri nikio reka Zambia utu ndu reka ku ugenda kuongerera atio ringi utanahota kuhinya andu matiehere Somalia moke tumakire guku no huthu turageria kuhuthia idea yo nigetha projections icio irerwo ri andu hitu matige kurituhirwo ni horo wa mwako reke ngwire guku gwitu Karanja akorwo gwi kindu andu meriragiria ni mundu kugia handu hetagwo hake ati ni ndageire kamucie sure dream yo ni turaga na andu ingi muno atumia especially aya nini na single mothers aigwa no to ni igwa form of security mundu akiinuka hake ukaigwa ati ha tiri mundu ungiuka
nĩ mũtiragia na kiatĩka nĩ drama iria ikoragwo gũkũ na andũ magiaga a lot of comfort wĩ haku on a peace of mind on a peace of mind na nĩ igũ rĩu tarũ ũngĩka mathabu rĩ tau tainyu mbeca iria mwana rĩha na Randi Road rĩ mabeca maingĩ rĩ handũ-inĩ ha mĩaka ta 13 rĩ ũguo ũngĩcicoka nĩ ũbatiĩ ũkorwo ina gwaku ndũngĩkĩrĩ nyũmba inya we mwanake toy wa mbica rĩ na nona mbeca iria turamwira ari heri no iria aragurira andu na guku kiri ugutura tari mucie nginyagia ni kwenda arenda guikara tai na mucie ugutura kweli goro nino njokirie ngatho muno na nä tå kenaga nä tabarä ra ä no yaku nä tå mä rå ragä ra må no ona å rutani å rä a må ingä å tå rehagä ra nä tå teithä tie må no na maå ndå matingä hoteteka hatarä na må ciä na maå ndå rä u macio ona må hå ri waku wa mbica nä njå nä aretekania nani te maå ndå macio rä gä thomo kä u gä othe å ratwe gä tingä hanä ka å tarä na må ciĩ na Randi Road akĩringaringaga na Randi Road akĩringaringaga gä thomo kä u å ratå thomithia rä bendi cita nä gä kå rema ona å kä endaga gä a må ciĩ å ke tå gwakä ra so thank you må no na njokerie athikä rä ria aitå ngatho må no ona nä å ndå wa gå tå he mweka wa gå tå thikä rä ria God bless you må ndå angĩenda gũtarwo hihi nĩ hena må ndå atä angĩenda kwaria nawe mũtare hihi hena njĩra angĩ gũkinya ndahå rä re thimå nauge nĩ nĩ arenda kwaria nani o namba ũyũ waheana ona mboro ũyũ ĩyo akĩrĩ mĩtambo tũhũthĩtie ũhoro ũyũ wahũra nĩ kuga ndĩrenda kwaria na ng'ania ndĩrenda kwaria na Kagoni no kũneanwo kũneanwo ona arĩa marakĩorwo nao nĩ ũkĩigua nĩ andũ marahota gũkwerethera tondũ tũkĩrĩ aingĩ marĩ wĩra-inĩ ũcio no kũhũra thimũ ĩyo 0729 506 506 ũndũ ũmwe ngwenda twĩke nĩ rĩrĩ nĩ ngwenda gũikara ngĩgwĩtaga nĩgetha ũndũ wendaga gũcokerithio ona ngwenda tũthiĩ rĩmwe rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu mambĩtie gwaka mũigue ũira wao one tũthiĩ kũrĩo wone ũguo na kwĩrĩa arĩhaga mbeca cigana wone harĩa araikara wone nyũmba ĩyo ũrĩa ĩhana nĩgetha rĩu andũ angĩ nao mambĩrĩrie kuona nĩ atĩa tũrauga idea itũ nĩ by 20 tũkorwo tũgeretie gũteithĩrĩria makĩria ma 500,000 Kenyans andũ 500,000 going to a million tũkorwo tũgeretie kũmateithĩrĩria makagĩa mĩciĩ mehere broti thank you asante sana thank you ngwĩciria mũreri wakwa nĩ wakorwo kiugo kĩroto kĩro mũndũ oro wothe nĩ kwĩgira handũ hake ha gũikara nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo agĩkenerera toguo tũraiga maũndũ marĩa tũgũthomithagia matingĩhoteka ũtarĩ na gwaku na nĩ tũgũikara tũgĩthiaga tũkĩrora nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi ũngĩteithĩka atĩa na njĩra ya mwanya nĩ andũ tũkĩhotete gũthuthuria na tũkamenya nĩ marutaga wĩra mwega tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie thiĩ na wega tigwo na wega itigire andũ makonana nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ nĩ wega thank you asante